Thaisho gonetha mwagathikaria ndagika 29 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 27 mweri wa March mweri ni guthira urathira na tukarora maria me gatheti ni rucini ruru kawaida goragwo na gatheti da tunanosio de nacio Kenya bererie na komurekani mariko mahetwo ditukata thini ka mbere ka gatheti ici thatu gatheti ya The Standard kiundu gia komakania kiundu gia kieha muno gatheti no rari uhoro wa PESA flow heist na gatheti no igacoke gatariria uria mbeca ikoretwo ikionorio kuma mutambo-ini wa eCitizen ha ni haria wikagira mbeca cia motungata mothe ma thirikari no ha wikagira mbeca cia motungata maria wamukira kuma gwa thirikari ndi kuga ni mbeca cia muingi tondu maundu mothe ma thirikari ni maundu ma muingi haha niho mbeca ikoretwo igitahio na mbeca cia tahio igacoka ikarorio account-ini private kiundu gia kugegania na komakania thaicio guturario horo wa makiria ma ciringi billion 6 iria itahitio ni ngukane gugutariria ndeto yo wega gatheti ya Daily Nation na gatheti ya People Daily gatheti ici iraria horo wa kiama kia ODM giki ni kiama gikoretwo na mathina o kuma uria wari munyitithania wa kiama giki Raila Odinga gukua mwaka muthiru kiama giki gikoretwo na ngucanio gikoretwo na bara nene rubara cia kiama giki ona itirahithika muthenya munene riu ni wa muthenya wa mothe kiama giki gikorwo na mucemanio uria munene witagwo wa NDC kiroiga ati kina special NDC no haha kuratwika ni hoja tukano cie guthie na mbere na kwehereria tondu mwaho wa uregani uria utongoretio ni Secretary General witagwo Sifuna ona ne mareka mucemanio wa NDC manawita the People's NDC na magacoka makoiga mucemanio uyu witanitwo ni Oburu Odinga na mwaho wake ati ni mugaro wa watho tondu mundu urabati gukorwo agitana mucemanio wa NDC mundu ucio tiugi ati mundu ucio ni Secretary General uyu ya riu niwe utakire kiama-ini kana ni utarakigwana na aria kiama-ini koguo gatheti ici ni iraria maundu macio meri gatheti ya Daily Nation irega ODM's crucial test post Raila nayo gatheti ya People Daily nayo irega make or break moment for Orange Party macio nimo mehetwo Auditor ni gatheti rucini ruru na ngwambiriria na ndeto ici cia kihakirana muno iri rataririo ni gatheti ino ya The Standard giki ni gicanjama okengege na kiriga kegi uria mbeca irarutwo kuma mutambo-ini wa thirikari mutambo wa eCitizen na mbeca igacoka kuonererio account private ya kambuni iretwo PESA flow no hani haroneka to PESA flow ni kuroneka ni kambuni nyingi ikoretwo igitahia mbeca kuma mutambo-ini wa eCitizen account ya kambuni ino ndagweteretwo PESA flow ino ni account yonekanire bengi ya Equity Bank na hani ho hacokire kuonererio makiria ma ciringi billion 6 kambuni ino ya PESA flow gwacoka gutwika kana gukamenyeka yandikithirio mwaka wa 2017 na ne gucokete gukamenyeka ati ene kambuni ino maretwo Frank Lawrence Ochieng hena mundu uretwo Charles Wabani Sewe he mundu uretwo Evida Rakasibi na mundu uretwo Nari Ochieng Agoro no riu kiundu-ini kia mwanya ni kuratwika ati maretwo ma directors a kambuni ino ona riu mathie gwetho thiini wa poto ya motungata tamaya ma thirikari maretwo maya matironeka giki ni kiundu kironania uyu ni undu muvangana ni undu muhithanie na ni undu kuruhanitie andu mena uge na andu mena hinya munene muno guku bururi-ini tareke twingire ndeto ino wega Twahiro mutambo wa eCitizen tweretwo ati ni mutambo wa gucenjia na kuhuthia maundu mothe megie uria mukenya angikorwo akiamukira motungata ma thirikari ne tweragwo ati kuhitukira mutambo uyu wa eCitizen motungata mothe ma thirikari ni mahutha tondu riu urihutagia button maundu mothe magekika ona to nginya ukorwo kiuma kuri uria ati nigetha ukorwo akiamukira motungata ma thirikari no riu ino eCitizen yatwikire tari gitanukiro kia mbeca cia muingi haha thiini wa eCitizen ho mbeca ikoretwo igitahio na njira ya raithi tuthie ndeto ici na kuga eCitizen watwikire muharate wa andu amwe guku haha niho makoragwo makiria na makarira na njira ya raithi muthenya wa iyo kamite ya bunge ni etete CEO wa bengi ya Equity witagwo James Mwangi o hamwe na Attorney General Dorcas Oduor na andu ana marakuruhanio na mutambo wa eCitizen na haha niho hacokire kumenyekana ciringi ta billion 9 ni ikoretwo itahitio kana ni itahitio kuma mutambo-ini wa eCitizen gatagati-ini ka uthuthuria haha uyu hena kambuni ino iretwo PESA flow ira ratwika ati niyo yonoretie mbeca cia muingi magacoka guikia mbeca ici account-ini yao ino ni kambuni private oho ni kurerwo ati hamwe na PESA flow kambuni ingi private iria kana ingi private iria ni hamwe na kambuni iretwo Gold Rock Capital na kambuni ingi iretwo Masters Africa Limited ona cio no iguthie na mbere na guthuthurio ona cio no ikoretwo igikia guoko kiondu-ini giki kia mbeca cia muingi hamwe na uhoteku wa ati ciringi billion makiria ma 9 na kuratwika ni ciurite kambuni ici kuratwika ni irogote makiria ma ciringi billion 2.6 igicanja Kenya marihi maria metagwo ma convenience fee maya ni marihi maria mukenya akoragwo akirihio ni undu wa kuhuthira mutambo uyu wa eCitizen no mundu akoragwo akiriha ciringi itanyihire 50 na haha niho haratwika ati kambuni ici ni ikoretwo irogotete makiria ma ciringi billion 2.6 no hari na kambuni ingi haha kambuni ingi ragwetwo iretwo Electronic Citizen Solutions Limited na undu-ini wa mwanya gwathio kurorwo kwa registrar wa maundu maya ma biashara gutironeka kambuni
oro ne mwe ya ici kambuni no ndagweta iretwo Electronic Citizen Solutions Limited yaroro ndironeka kambuni no egene iretwo Gold Rock Capital ona yo ndironeka ona record iro kambuni icio gutire gatheti no rega they do not exist kogo kambuni ici ni kambuni ikoretwo na ikoneka ni cikeirio mbeca kuma mutambo-ini wa iCitizen no gwathio kuroro kwa registrar kambuni ici gukoneka nditagutari ona nditagutari kwage kambuni ta ici gatheti ino nirageretie gwetha ona yo maundu maya mothe ma kambuni ino iretwo PESA ino ni kambuni ironoretie makiria ma ciringi bilioni 6 kuma mutambo-ini wa iCitizen ino ona yo kuratwika tha icio gudungimiona wathie gwetha record-ini cia registrar wa maritwa ma biashara kana wa makambuni orero ndungiona maundu megi kambuni ino thiini wa mutambo uyu irerwo ati the company is protected koguo kambuni ino wathie nayo kumietha maundu maria mamegie maundu macio matirahota kuoneka ati ne gitire koguo gutire udoro no mwe wege kambuni ino roneka waganu uyu wothe Orekete kuhithuranio ni Auditor General na gukoneka uyu ti waganu mweru gaka kaundu gakoretwo gagikika iCitizen kuratwika ni ikoretwo ikihithukirwo na ni hithukirwo maita ma o karodo maya ni maundu maroneka ni makoretwo magikika kuoma mwaka wa kibeca wa 2022-2023 na maundu maya makoneka ni mathiete nabe na kweheriria mwaka-ini wa 2023-2024 na hihi ona maundu maya no maragithie nabe no gatheti ino ni hotete gwika uthuthuria wayo na mageka uthuthuria wayo murikiru na makahota kuburania maritwa ma ene kambuni ici kuratwika ikoretwo ikegangara na mbeca cia muingi mutambo-ini uyu wa iCitizen we Auditor General riu aroiga ati ndahetwo rutha kana Auditor General aroiga ni oimitwo rutha rwa uthurimi thiini wa iCitizen riu ati ndarahota gukorwo akiingira mutambo-ini uyu nigetha eke uthurimi wa audit uguo no gukorwo na tha icio guturaria mbeca no gutahio iratahio gutire mundu ungikorwo akimenya angikorwo nginya Auditor General ni arakinya handu akoiga riu ni ahingiriirio nja koguo ndangihota gwikia maitho thiini wa mutambo uyu wa iCitizen kihumo kia platform ino ya iCitizen ni kwambiriria kana tucoke thutha nginya mwaka wa 2023 Hedeo nirio ICT Authority ni thirikari kana hedeo niguo ICT Authority yaigirire kandarathi-ini na maigirite kandarathi na kambuni igiri kambuni imwe yetagwo Webmasters Kenya Limited ewe ingi yetagwo Olive Tree Media Limited kwena gwate kambuni ici nicio ciaheo wira wa uramati wa mutambo uyu wa urogoti wa mbeca uyu witagwo wa iCitizen kuringana na record cia wandikithia wa biashara kambuni ino ya Webmasters yandikithirwo mwaka wa 2010 na ene kambuni ino kuratwika ni kambuni ingi yetagwo Lexco Company Limited eno kambuni iri na shares 50 cia kawaida hena mundu witagwo James Ayugi Otieno ena shares 50 no ningi hagacoka hakoneka ati hena andu gatutu aria maracoka gutwika mena share imwe omwe ena shares iria nyingi 50 no hagacoka hakoneka gatutu kandu aria nao maracoka kwirwo ati mena share imwe maritwa maya makaheano hena mundu retwo Derek Onyango hena mundu retwo Thomas Isaac Juma hena Robert Obel hena mundu retwo Charles Karori hena Kennedy Oduri hena Kenya Okechi Joash na mundu retwo Samuel Gomba no ningi ni haracoka hakagwetwo maritwa ma directors agiatatu aria maratwika ni directors no marorwo makoneka matire na shares eno kambuni ingi ya kere ndagweta eno etagwo Olive Tree na yo gukoneka ona yo yandikithirwo mwaka wa 2010 na gwacoka gukerwo ina directors eri aria maritwa mao maraheanwo omwaretwo Charles Wambani Sewe na kiocio gereto James Kafiro Kehia gutiwekaine wabici cia kambuni ino kuria ire koguo kambuni ino na ndeheanite wabici kuria makoro makirutira wira no postal code maheanite ni yago Nairobi no ningi wathia goko na kambuni ya director uyu kana postal code ya director uyu moretwo Sewe gukerwa address yake ni kule mwana wa Kakamega gatheti ino ikarona kambuni ino ege ndagweta Lexco tondu ndorega kambuni ino ira Lexco ne gugite nio amwe aria maratwika nio ene kambuni ino egitagwo Webmasters ino Lexco kuratwika ena shares ngiri imwe irigayanetio ni mundu retwo Abdalla Twahil kuratwika na shares 400 hagoka kambuni egeretwo Gold Rock Capital ekerwa tina shares 300 na mundu retwo James Kiarie Gacio na kiagacoka akerwo onake ena shares 300 riu uyu gugwetete kana uyu ndagweta witagwo Abdalla Twahil ni umwe wa directors a kambuni iria gugwetete mbere itagwo Webmasters koguo bado no director umwe wa aria no agacoka akerwo na shares uyu nake retwo James Kiarie Gacie onake agacoka akoneka no director wa kambuni o iria tukugwetete mbere ino itagwo kambuni ya Webmasters tanyita ha ni njue giki ni kiundu kiogothanu no reke ngerie gutariria wega kahora ene Webmasters ni kambuni ino etagwo Lexco no directors ni odoiga ni macokete magakorwo no amwe a directors a kambuni ino egeretwo Webmasters giki ni kiundu githiete ugo kiogothanite no shares imwe cia kambuni ino ya Lexco ni kambuni oro egina ni ngugite kambuni ino egina yo etagwo Gold Rock Capital oguo ino ni kambuni iri thiini wa kambuni yo egini yo gacoka igakorwo iri thiini wa kambuni oro egi na wetha muno ugathio gakora ati ndumiriri cia kambuni haria gathie-ini koguo urathio rumeirire kambuni ugakora kambuni ino ni ya kambuni ino ugathie gakora
gukora kambuni na ya kambuni ero egi warumirira njira eno haria muthia-ini ugakora ni njira ndaya no wakinya njira yo ndaya ugithi gukinya haria mwisho-ini njira eno igacoka igatuika ni ora maya nimo maundu maria makoragwo magikwo hindi ira kiundu kirenda githie kiogothananitio nigetha nginya njira icoke gutuika ndingimenyekana no wone kiundu kiria kirarugwo kiundu-ini giki giothe gia kuogothania makambuni na njira teno tucoke agreement ino ngugwetete ya thirikari na makambuni maya gwatuika ati rungu rwa agreement iyo thirikari ya Kenya no ifati gukorwo ikira kambuni ici ngugwetete igiri ni undu wa uramati na kurora kana tugero urugamiriri wa mutambo uyu witagwo wa citizen ogwo mutambo uyu ni wiragwo ni wa thirikari no mutambo uyu ugukoretwo moko-ini ma kambuni private ririkana ri na Auditor General ni aroiga ni imetwo access ndakihota gukorwo akigira thini wa mutambo uyu wa citizen uria ndagweta uraramatwo ni andu kiumbe uraramatwo ni kambuni igiri private na Auditor General ndakihota gukorwo akigira haha ni undu wa maundu ma uthurimi no ona muno ti hau gatheti ino nirorete kiria gitagwo money trail uria mbeca ikoretwo ikirutwo haha igaikio haria hangi kana uria mbeca ikoretwo igicenjanio guku kiundu-ini giki giothe gukoneka ta June 30 mwaka wa 2024 ni kwerirwo ni kwarihwo mbeca iria cietagwo cia maintenance ya mutambo uyu wa citizen ukirwo ni kwarihwo ciringi mirioni 549.6 no haha hagacoka hakoneka marihi mangi ma ciringi mirioni 492 na gwacoka gukoneka marihi mangi ma dora 414,200 icio ciatarwo ni kana ciatuo mbeca cia Kenya ni ciringi makiria ma mirioni 545.8 kwarumirirwo muno ni kuroneka ati mbeca ciarihitwo kambuni igi iria ngugwetete kavere kambuni iretwo Electronic Citizen Limited ririkana ngugite kandarathi yari gatagati ga thirikari na kambuni igiri kambuni iria ngugwetete ni kambuni iretwo Olive Tree Media na kambuni ino gitagwo Webmasters no riu makiria ma ciringi bilioni 1.5 ni ciacoka kuoneka ni ciakio kambuni iretwo Electronic Citizen Solutions Limited ino kambuni yo imako ino iretwo Electronic Citizen Solutions na hatire handu ikandarathi ni gatagati ga kambuni igiri iria ndagweta no riu ni honeka kambuni ino iretwo Electronic Citizen Solutions Limited gukarika kana gukariga ya ikirio mbeca niki yani giki ni kambuni gia kunuka oro ogwo gitinamenyeka kuria kio imano giki ni kambuni gia coka gwikirio mabilioni ma mbeca ugakiuga haya ni yagikirio mbeca ici ciothe kambuni iyo nyaikirio mbeca niki mbeca icio ciothe ciaikio niki no muno makiria wathie gwetha kuria kwa registrar wa biashara na makambuni kambuni ino yaikirio mbeca ici ciothe onayo it does not exist gutire gwagia na kambuni teno gutironeka kambuni teno ati ni ri yandikithio hakoneka marihi oro mangi ma ciringi mirioni 195 gukorio mbeca ici ni ciake ati ni mbeca thirikari irihite ni undu wa kuhuthira mutambo wa e-citizen ni thirikari yariha ni undu wa maundu maya ma uhuthiri wa mutambo wa e-citizen riu githikiririe ndeto mutambo wiragwo ni wa thirikari no thirikari ni yacoka yariha mirioni 100 ati ni undu wa kuhuthira mutambo uria wiragwo ni wayo ni tawe urihage mamilioni ma mbeca ukariha mamilioni 100 ni undu wa kuhuthira ngari ire yaku tondu thirikari hahererwo ni ariha makiria ma ciringi mirioni 195 ni undu wa kuhuthira kana ni undu wa uhuthiri wa mutambo uyu wa e-citizen no hindi thirikari igeragia gutwira mutambo uyu ni wayo koguo thirikari haha irariha mbeca icio ciothe gukorwo ikihuthira mutambo uria wi wayo haha othe uririkane tutire turari uhoro wa kambuni ino etagwo PESA turari uhoro wa kambuni icio ciothe ndatariria ogwo guku mbeca ni himbi tagitwo no reke tha icio gutwabe tucoke hari kambuni ino etagwo PESA tondu niyo ikiro rugano runene muthenya wa umuthi ino nayo ni roneka ati niyo kambuni ine yahundurire makiria ma ciringi bilioni 3 kuma mutambo-ini wa citizen magekira account-ini yao iria ngugwetete ino ni account iri bengi-ini ya Equity riu ndeto ici igathi na mbere na guthongoma na biu PESA ona ni kambuni itoikaine wega ona treasury ndire yayukia PESA ta account ya kirogotero kia mbeca iria cikoragwo igikio thiini wa mutambo uyu wa citizen no account iyo itoikaine wacoka gukoneka niyo yacokire kuoneka ni yarogotete mbeca cia mutambo wa citizen gukoneka hena ciringi bilioni 3.2 na ningi harorwo ningi hakoneka hena ciringi milioni 68.7 onacio iria cionoretio kuma mutambo-ini wa citizen no ona riu muno account ino ya PESA kuratuika ni twire yonereirio mbeca cia muingi kugurire tirita ria mbere no ruona kiundu kiria kina kiha kinene giki Auditor General ni aroretio kiuria giki akoiga ona ndangimenya ni mbeca cigana cionoreirio account ino ya PESA tondu statements gutire ndumiriri oro na imwe Auditor General ari nacio nigetha akorwo akimenya ni mbeca cigana irutetwo mutambo-ini wa citizen igakorwo igikio account ino ya PESA ogwo kuratuika uyu ni muferethi uturumithetio mutambo-ini wa citizen na muferethi uyu no mbeca
mbeca ukoragwo ugeitirira thiini wa account ino ya kambuni ino iretwo PESA Flow no Auditor General agacoka akahitho ndeto ino yothe uguo na muthenya wa muthi tutiui ni mbeca cigana cionoretio kuma mutambo-ini wa Citizen turari uhoro wa ciringi ici bilioni 6.3 kwa ihinda riri gatheti ino ikoiga giki ni kiundu kiria giki hana gikiriga muno gatheti ino ikarora ene kambuni ino ya PESA Flow nia gukerwo ati ino ni kambuni ina shares iria igayanitio toria gutariria hena mundu retwo Charles Wabani Saiwe oyo na shares 10,000 hena mundu retwo Evida Rakasibi ena shares 10,000 hena mundu retwo Rari Ochinga Goro ucio nake ena shares 10,000 oyo Saiwe no director wa kambuni iria gugwetete mbere itagwo Olive Tree Media na gukoneka giki no kiundu nakio kirathi na mbere na kuogotha na maundu maya mothe marogithanio nigetha ono ngiuka kurumirira gicira giki giothe kia mbeca gicira giki kiraihe na gicira giki kiaraiha muthia wathie kurora ugukora ati maundu maya marikirire na kambuni erero ni kambuni etoekaine ona kana kambuni tari yandikithio ndeto ici kuratuika igithuthurio Auditor General ni arerire MPs ati ndangihota gukorwo riu akiingira thiini wa Citizen gukorwo agika uthuthuria uguo ukimake ona tukiaria maundu maya mothe tutiui ni mbeca cigana iretwo kana tutiui ni mbeca cigana cietwo uria kuri ni ati bururi wa Kenya uhana tari bururi uratharanwo no aigua uria mbeca iracenjania haha igatwarwo haria ikonorerio makambuni ona makambuni matoekaine na makambuni macio mathie gwethwo makoneka ona ene ndungihota kumamenya either ni marero ni protected kana kambuni cimwe igacoka igatuika ati ona itire ciamenyeka kana ciandikithitio maya ni maundu marataririo ni gatheti ino ya The Standard githi na mbere na gatheti ino na coka gatheti-ini hena utungata wa bata muno umite gwa kambuni ya Safaricom ni ukoragwo ukihũthĩra utungata wa M-Pesa ukariha kindu na hindi iria wariha hagaikorwo hena thina tondu mundu uria wariha ukihũthĩra namba yaku ya thimu mundu ucio wamuriha na M-Pesa ni ona namba andu aya amwe ni macokaga gukurumiria na ndumiriri utekwenda ona kana guguthumbura no riu M-Pesa ni mokite na utungata uretwo M-Pesa Data Minimization Update ni kuga no urihe kindu kiria wagura ukihũthĩra utungata wa M-Pesa no mundu uria wariha ndegukorwo akiona namba ciaku ciothe ekuona oro namba nini kambuni ya Safaricom mareka uguo ni undu wa gukugitira we na gukugitira na data yaku ni gucoka nigetha tuthie na mbere na kurumurika maria megatheti ino ya The Standard Jitekeria nyambe ngonyite ogeni mwirori wa kurana karibu sana guku ni gwa kurana tuko twikumenyithia maria me magatheti-ini kuma muthenya wa Monday nginya muthenya wa Friday umuthi ni muthenya wa Friday it's a feel good Friday turathi na mbere na guthomera magatheti ni muthuriti gatonye mbugua kuma kuria studio cia Kameme kayuka muingi ndaika-ini ino nguhoya na njira ya mwanya muno kugikorwo ndura subscribe channel-ini ino korwo ukioya kanya gaka nigetha ukorwo ugisubscribe channel-ini ino gusubscribe ni gwa bata muno tondu hindi yothe video ta ino iri ikoragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio njoke gucokeria ngatho cia mwanya nondu wa gutucagura na gututambura tukorwo kumenyithia maria me magatheti-ini reke riu tucoke kuria magatheti-ini yoyo haha muthuriti gatonyo mbugua urogegithia na mbere na kugia na umocu na kiama giki ona kiahota gukinya handu giatukane na maundu maya ni megwikorwo magitaukika wega muno muthenya wa umuthi ngucanio iroka tondu kiama giki igitire kiahota gwitikania ni njira iriku mabatie gukorwo makirora hena miahu iri mwahu umwe roiga ati kiama gibatie gukorwo githii na mbere na kunyita President William Ruto baru ona magie na ngwatene ona kiama kia UDA nigetha magaikorwo magithii ithurano-ini cia mwaka wa 2027 mari hamwe aria angi nao ni maroiga aca kiama giki kia ODM gibatie gukorwo gigithii njira-ini yakio ona hihi gikorwo na muhuraniri wa giti kia president mwaka wa 2027 na ni kuri aria marona kiama giki kuingirana na kiama kia UDA giki ni kiundu gitagirire na ni kiama kia ODM gigikorwo gigithira kogo ngucanio haha niho igikoretwo iri no ngucanio icio ciothe igwikorwo igithii na mbere na gutheruka muthenya wa umuthi tondu kiama giki niguo gigwikorwo gigikithia mucemanio munene uria witagwo wa NDC miaho yeri ni roiga ati ni igwikorwo na NDC o mwahuro iga ni megwikorwo na mucemanio wao mwaho wao Buru Odinga ugwikorwo iharu-ini cia Jamhuri Grounds na Edwin Sifuna na andu ake megwikorwo magithii na mbere na mucemanio wa kiria mareta People's NDC Sifuna ni moigete bati guthia NDC ya Buru Odinga na mwaho wake ati tondu Secretary General niwe ubatie gukorwo agitana mucemanio wa NDC koguo Sifuna aroiga matingithie mucemanio ugwikorwo wi mugaru wa watho wa kiama na megwikorwo magikithia mucemanio-ini kana mucemanio wao iharu-ini cietagwo cia Jakaranda ihinda-ini riu gatheti ni ratandĩria Edwin Sifuna ni agite uhotani thutha wa igoti ria gutwithania ngarari cia ciama iretagwo tribunal igoti riri ria gutwithania ngarari cia ciama cia giuteti ni riugite ati ndabatie gukorwo akiherio gitine giake gia Secretary General nigetha kiama giki kiambe kigerie gutwithania ngarari iria cieho makihuthira mitaratara ya thiini wa kiama nigikoragwo na uria mabatie gukorwo magika nigetha mambe manine ngarari nigetha maundu macio mangicoka gutwika ni mari magutwithinika na mitaratara ya thiini makorwo makirora igoti ni riri ria tribunal koguo ni maroigire kiama giki kiambe giikare
thĩ kĩroreka maũndũ maya no matuithanĩke makĩrora mĩtaratara yao ya thĩinĩ wa kĩama. Sifuna thutha wa mũcemanio ũcio wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matanyĩte gũkana korwo na mũcemanio ũngĩ kũrĩa Tononoka grounds kũrĩa mwena wa Mombatha. Gũkũ Tononoka nĩkuo Oburu Odinga gũcambĩra ekĩte mũcemanio warĩ na andũ matangĩjwo na mbathi hĩndĩ ĩrĩa mekire mũcemanio wa mbere ũrĩa wonanirie maũndũ ũrĩa maikaire. Na andũ amwe nao a kĩama gĩkĩ kĩa ODM kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ maratete makoiga matiĩtĩtwo thĩinĩ wa NDC ya mwahũ wa Oburu Odinga mũthenya wa ũmũthĩ. Maroiga nĩ members mabatiĩ gũkorwo magĩtwo nĩ kĩama gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrekithia mũcemanio wa NDC. No kũratuĩka andũ othe marecirĩrĩrio nĩ aruna a hakuhĩ a Edwin Sifuna atĩ matiretwo nĩgetha matikahũthĩre kanya gaka gũthiĩ kũrehe thigithigi kana ona hihi gũgĩkorwo makĩruta Oburu Odinga gĩtĩ-inĩ. Koguo nĩ kũratuĩka kũrĩ andũ amwe a kĩama gĩkĩ kĩa ODM matetĩtwo thĩinĩ wa NDC tondũ nĩ marecirĩrĩrio urata wao na Sifuna no korwo we mũrikarikeru. Koguo maũndũ maya mothe ma kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ maratarĩrio na kĩama gĩkĩ kĩahota gũkorwo kĩna mathĩna marĩa megũgĩkorwo makĩhĩrĩria mũno gũkĩra ũrĩa marĩ maya mekwambĩrĩria kwĩhĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ona kũratanywo hihi maũndũ marĩa megũkinyanĩrio thĩinĩ wa NDC mahota gũkana ũkĩrĩrwo magoti-inĩ. Ndeto yothe nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngĩrora ngathĩti ya Daily Nation. Na ũririkane nĩ ndakwĩra Safaricom nĩ makũreheire ũtungata ũrĩa twa M-Pesa data minimization update. Gaka nĩ kaũndũ kega ũkarĩha kĩrĩa wagũra na M-Pesa yaku na ndũgwĩtigĩra thaa icio ũguo ũrĩa gũkoragwo kũhana. Ũrĩhaga na mũndũ ũrĩa warĩha agagĩkorwo nĩ mũndũ wagĩa na namba yaku. Mũndũ ũcio no ahũthĩre namba yaku na ũrĩa gũtagĩrĩire. Ona andũ amwe manakorwo makiuga atĩ mũndũ ũrĩa ndĩhire nĩ athumbũrire no okorwo ũrĩhire handũ matatũ-inĩ kana nduthi na mũndũ ũcio nake tondũ nĩ agĩire namba agatinda agĩkũgia. Thaa icio ũguo no ũrĩhage na mũndũ ũcio ndekuona namba yaku yothe. Kaũndũ kega kuma kũrĩa gwa kambuni ya Safaricom. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page wa inooro rwa kĩama kĩa ODM. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM etagwo Oburu Odinga nĩ agĩte ũhotani, no nĩ ũhotani ũrĩa wĩtagwo oro mũhũthũ thutha wa tribunal ya ciama cia gĩũteti gwĩtĩkĩria mũcemanio wa NDC ya mwanya he mũndũ ũrathiĩte gũkĩrĩra mũcemanio ũyũ araiga mũcemanio ũyũ kanjũ. No tribunal nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũcemanio ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ũcio nĩguo ũhotani ũrĩa Oburu Odinga naguo. O tribunal ĩno nayo nĩyo ĩracokire kwĩra ODM ndĩkeherie Sifuna gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa SecGen. Ũguo mwena ũmwe Oburu akagĩa ũhotani, mwena ũyũ ũngĩ akagĩa na igũtha. Kĩama kĩa ODM gĩtuire kĩnyitithanĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Raila Odinga na arutĩte wĩra ũyũ wa kũiga kĩama gĩkĩ kĩ hamwe makĩria ma mĩaka 20. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga nĩ kwanyitanĩre biũ o kuma hĩndĩ ya Raila Odinga ethiĩrĩire. Kawaida mũcemanio wa NDC ũngĩrarĩ mweke mwega mũno wa Oburu gũcokanĩrĩria kĩama na ũrarĩ mweke mwega wa gwĩcokanĩrĩria ta mũtongoria wa kĩama. No mũgarũ mũnene nĩ atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo njatũkano iria cikoretwo ciĩho igũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, na njatũkano ici nĩ igũgĩkorwo ikĩigwo wega mũingĩ-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo makĩhana. No haha nĩho rĩu kĩama gĩkĩ kĩngĩcoka gũtuĩka nĩho gĩgũthirĩra na kĩgĩe na njatũ igĩrĩ. Tayari mwahũ wa Sifuna nĩ ugĩte nĩ ũgwĩkithia mũcemanio wao kando, na mũno ningĩ kũratuĩka no makorwo magĩthiĩ igoti-inĩ gũkĩrĩra mendekithia marĩa mothe mangĩkinyanĩrwo nĩ mwahũ ũyũ wa Oburu Odinga. Ũririkane Edwin Sifuna kahinda gainĩ gaka nowe Secretary General aroiga nowe tu abatiĩ gũkorwo ena hinya na rũtha rwa gwĩtania mũcemanio ũyũ wa NDC. Koguo no makorwo magĩthiĩ igoti-inĩ makorwo makiuga atĩ mũcemanio wa NDC wa mwahũ ũyũ wa Oburu moige ndwĩkithĩtio kũringana na mĩtaratara ya kĩama ũrĩa yugĩte atĩ Secretary General no abatiĩ gũkorwo agĩtana mũcemanio wa NDC. Koguo haha nĩ hatanyĩtwo gũkorwo hena ngucanio nene mũno cia gĩũteti ona ngucanio cia kĩwatho. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩroiga nĩ gũkoretwo na mĩcemanio na ĩno nĩ mĩcemanio ya hinahi ya abitha nene ya gĩthirikari kũratuĩka atĩ maracemania nĩgetha makorwo makĩmũrĩka mathĩna marĩa mangĩcũngĩrĩrio nĩ mbara nditũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran arĩa makoretwo magĩtitimũrana na kũrũa na bũrũri wa Israeli na Amerika. Abitha arĩa makoretwo mena mĩcemanio nĩ akuma kũrĩa Treasury Ministry, Energy Ministry, Foreign Affairs, Central Bank o ũndũmwe na Ministry ya Wonjoria. Kenya nĩ ĩkoragwo na wĩhocio mũnene mũno kũrĩ maguta marĩa moimaga gĩcigo kĩrĩa gĩtagwo kĩa Gulf. Mbara ĩno ya Iran kũratuĩka ĩno nĩ mbara ĩgũtũhutia na njĩra nene mũno. Ndihana mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya Russia na Ukraine. Haha rĩu twahota gũkorwo tũkĩhutio na njĩra nene mũno. Ĩno nĩ Iran ĩrĩa ĩgũtũthingithia mũno makĩria tondũ maguta maitũ mothe moimaga gĩcigo gĩkĩ. Na mbere ĩno nĩ ĩgũtũma bei ya maguta ĩrũge, na hĩndĩ ĩrĩa bei ya maguta ĩrĩcoka gũtuĩka nĩ yambatĩra, indo ciothe nĩ ikũgĩa goro. Irio nginyagia marĩhi marĩa ũrĩhaga hĩndĩ ĩrĩa ũrakuĩrwo indo na kana tuge fare na transport, maũndũ macio mothe nĩ megũgĩkorwo makĩambatĩra. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Gulf no kĩo tũrutaga bataraitha. Ũguo nginya mũrĩmi nĩ egũgĩkorwo ena igũtha thogora ona wa kũrehe indo bũrũri-inĩ wa Kenya onaguo nĩ ũgũthiĩ igũrũ tondũ maũndũ maya mothe magĩa igũrũ. Nĩ kuga gĩkĩ no kĩũndũ kĩrĩ kũhutia indo iria cikoragwo cikiuma nja wa bũrũri wa Kenya nĩ igũgĩkorwo igĩkinya bũrũri na goro, na nĩ kuga ũngĩthiĩ kũgũra kĩndũ ta kĩu haha nĩ tũraria ũhoro wa nginya indo ta ndawa. Koguo indo ta ici nĩ igũkorwo ikĩongerereka bei, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka no gĩthiĩ na mbere na gũthinĩkĩrĩria ciringi ya Kenya ĩrĩa ĩkoretwo
Ikiyũkĩrĩrio ringithanĩtie na ndora maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ twambe tũtithie nĩgetha twamũkĩre mohoro ma thaa ĩmwe. I won't stop until I found you. Na macio nimo mo magathĩti-inĩ muthenya wa ũmũthĩ. Ririkana gũkũ nĩ gwakũrana, ngwĩraga nĩ wega ũgakorwo ũkĩmenya nĩ kĩrĩkũ gĩa kũmeria na nĩ kĩrĩkũ gĩa gũtua. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mo magathĩti-inĩ muthenya wa ũmũthĩ. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ Friday, tũraingĩra weekend na ndĩrona ta gũtegũkorwo na EPL ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere weekend ĩno, koguo nĩ tũcemanie muthenya wa Monday ĩyo ĩroka. Kahinda-inĩ gaka rĩu ngũria na gĩtĩo mũno gwĩka ũndũ ũra subscribe channel-inĩ ĩno, korwo kĩoya kanya gaka ũkorwo ũgĩ-subscribe nĩgetha hĩndĩ ĩyo yothe video ta ĩno ĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Reke tũcemanie muthenya wa Monday. Wendwo nĩ andũ, wendwo nĩ indo na wendwo nĩ mwene nyaga ngwendithĩria weekend ĩihũirwo nĩ gĩkeno. Kwa heri kwa sasa.